Haha nĩho mwĩrĩ wa Susan Wanjikũ wakorirwo ũtetwo tarĩki 8 mweri mũhĩtũku mũciĩ kwa mũtumia ũrerĩkana akoretwo amũhe wĩra wa nyũmba na akoretwo aũruta ihinda rĩa thikũ 2. Mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno akĩrĩkana nĩarĩkĩtie gwĩthara. Huyu mwenye alifanya hii kitendo hajashikwa na hatuwezi zika mwili before tumuone yeye mwenyewe, tusikie ameshikwa na justice imeonekana. So hakuna vile tunaweza endelea na mazishi as far as hata kama tumejua ni kuchapwa alichapwa. Huyu mwenye alimchapa ako wapi? Mumuhei wĩra ũcio nowe ũrarĩhagia nyũmba ĩno, aikari magĩtarĩria ti rĩa mbere gũcongoirana na andũ. Rudi na akirudi anarudi akiwa amevaa buibui. Sasa mwezi jua hata mkifungua tu gate muone mtu amevaa buibui mtajua ni yeye. Sasa mjue mko kwa hata kwa hatari. This lady is not the first time, oh no, she's not the first time kufanya hizi sarakasi. And amekuwa the other day, kuna wakati alidunga bwana yake na kisu, kuna wakati kuna kijana amekana na yeye. Kazi imekuwa ni kufurugana. Kuna mfanyikazi the other day amekaa siku 2 amerushiwa vitu nje. So ni mtu amekuwa na drama mingi sana hata kwa hii area. Ũthuthuria wa mwĩrĩ wonanĩtie akuire kumana na nguraro cia kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu. Na tuona aringirwo mũtwe ũndũ ũrĩa wakosire her death. As from now gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũnyitĩtwo nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩu, na twĩ ta family tũngĩhoya kĩhoto kĩonekane na tũkaiga tũtigũthika mwĩrĩ ũcio kinya kĩhoto kĩonekane na ũrĩa wekire gĩtendo kĩu oerwo ikinya. Aikari aya nĩ matarĩirie hahũ ĩrĩa marĩ nayo, mwĩkũĩrwo ndagecirie gũcoka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie akombori mambie gũthama kuona nĩwe ũrarĩhagia. Ya ukijaribu kuangalia hata hii plot venye iko, watu saa hizi hata tenants wengine wao wanajaribu wanataka kuhama. Ukijaribu kuangalia some of the nyumba wengine wamehama, hakuna watu wako hapo hivyo, ni kwa sababu ya security. Huyo mama hata anaweza kuja anytime. So sisi wenyewe kama ma security these areas tunajaribu kufuatilia sana kuhakikisha at least hata tukisamuona haizi akaponyoka round hii. Nginyagia rĩu mwĩkũĩrwo ndarĩ aranyitwo amu kuma mũthenya ũcio nĩetharire na mũingĩ ũgĩkua indo iria ciothe ciarĩ nyũmba ĩyo na gũtiga mbica ĩno ĩrĩa ĩcurĩtio na thĩiniĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.